Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrehete hamwe mainjinia kuma ituri itiganĩte bũrũri-inĩ makĩria engineers a waki wa manyũmba, gĩikaro kĩrĩa gĩtumũrĩte werũ ndereti ya waki wa manyũmba na ũkinyanĩru na ikĩro iria ciagĩrĩire. Bodi ya engineers gũkũ bũrũri-inĩ ya Engineers Board of Kenya rĩu ĩkĩandĩkithia kwandĩkithagio gwa tabarĩra ciothe cia waki irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra mũtambo wa KIRIU wa hamwe ũrĩa ũrĩkoragwo na maũndũ matiganĩte megiĩ mĩako ĩno yothe. When a private developer submits drawings to the county, there is no way, we don't have a vision, we don't have a view to that. So we want to come up with a portal called the Engineers Project Registration Portal, where engineers, before they take their drawings to the county, will have to register their projects and get a unique number. That is what will enable them then to open and submit their drawings to the county government. Kũringana na ITEMI, njĩra ĩno nĩ gũkorwo na ũhoti mũnene wa gũkũranaga waki ũrĩa ũrĩkĩtie kũhĩtũkio nĩ rũhonge rwa kũramata waki rwa National Construction Authority na kũmenya tabarĩra iria itahĩtũkĩtio. If we find a non-engineer working, we refer them to the DCI because they are not supposed to practice engineering. If your design is being done by a consulting engineer, you are actually safe. And that is what we stand for, the excellency in what we do. We design for safety, we design for resilience, we design for longevity, so that at the end of the day, whatever infrastructure we give will last. Ningĩ mũkana no ũrutĩirwo mainjinia arĩa makoretwo magĩkinyanĩria waki ona matakinyanĩirie ikĩro, arĩa makuruhanĩtio na mĩako ĩrĩa ĩrakuo ĩtakinyanĩire na ĩrĩa kaingĩ ĩrigagĩrĩria na kũmomoka hathara na ikuũ. Register all the engineers in the country. That means we are the ones who do the testing to make sure that you meet the standards. When we register you, you give you a license to practice engineering. We have currently 28,000 engineers on our register, which is a big number, and it's a big investment by our country to have trained all those engineers. One of the things that the board is doing, and jointly with associations like CIIKO, is to ensure that we offer training so that engineers are able to transition. But even beyond that, there are a lot of attachment and internship opportunities that are being given to young engineers, even through CIIKO, to ensure that they get the opportunity to practice and get the necessary experience to be able to transition. Haruni ya KWANDIKITHIO TV, tũrakwo nĩ Bataru wa Mwagi.